Riu hau ni ure ikirirwo kindu gigwitwo 40,000 cia shopping cia rent. Iyo ni rent andika kiugo ndukahengicithania, andika kiugo rent utome gwi 40528 rent andika turikie riu uhoro ucio. Mwena uyu ungi ndirenda gucoka mwena uyu ungi twaranirie na ageni aya akwa muriega na niki mutaranirira na niguo ndirona tamu ni munyuite cai ni na mwaigua ni ndinyuite ona kina niguo ndirakianirira ndirikania maritwa maku my sister witagwo atia? Njitagwo Rehema Wanjiku. Rehema Wanjiku kuma mwena uriku? Njikaraga Naivasha Kayole. Naivasha Kayole. All right. Kayole kiwikaga kwaso ugo ne thia gutuma handu utumaga ki furana kana guo koguo we food de food no koguo ingiuga kagoti kau wikirite niwe witumire ndigikohena netie kaka tie ndetumire no ndume. All right. Mundu oigaga iri gukambiria kuona mawira oro riu. All right. Koguo kuma Kayole twina mundu gwitwo ni Wanjiku. Wanjiku Rehema Wanjiku. Rehema Wanjiku. All right. Kuma kuria itura ya Kayole. Na uyu Naivasha uyu gitwe nake we mwega. Kwega. Ucio jenga ndiraiguikana gutiramenyeka niki. Aya, riu reke ndimugeithie ringi njuga ni cigukinya we mwega. Ni kwega. Bado sauti yako iko chini lakini itabidi sasa ukaribia microphone na ufuate maagizo ambayo unapatiwa na sister yako. Yes. Aya, na akuheririe umekaribia? Aya, we mwega. Ni kwega. Aya, we witagwo Judy Wambui. Judy Wambui. Judy Wambui. Haya. Kumako. Ndiraikara na aunti bado. Ku. Kajiado no niko shule Nyeri. Uko shule Nyeri. Asante. Rehema. Oyo no hariwe. Sister kwa munini. Sister yako munini. All right. Nani tukoretwo tukiaranirio nawe. Na ndreciria ngurehe ro haha na heka ire tukage ningi na kamwari onako. Gakuria tagwatea. Tagureti uria mwaikarinetie nake haria. Onake no egugiuka. Riu ri ndreciria nguhe chance ingi. Twarie tondu he tondu itanyitire. Ritwa riri witagwo Rehema. Rehema Wanjiku. Rehema Wanjiku nirio ri kibande-ini. Nirio jote nario gibande. Rehema Wanjiku aciarie kumeta gwatia? Muciari wakwa mai mamu etagwo Margaret Njeri Rama. Margaret Njeri Rama. Eho. Aca ni apacire. Ri 204 akimutigana kairetu gakanyu mwatigirwo moko-ini mao? Twatigirwo moko-ini ma social. Na ona social ni ahurukie 206. 206. No mutigitwo moko-ini ma tata manyu? Twatigirwo kwe my aunt. Wa mwena wa guka. Ti mwena wa mami. Okay. Aya, sawa sawa. Mwaciaritwo muraigana inyui? Twaciaritwo tureiretu ana. Airetu ana. No hote kuririkana? Uria mukuru etagwo Kabibi. No cio ngetagwo Mpa. No cio ngempa. Manga ni maritwa maritu muno. Maya ni ma coast. Netagwo. Okay. Aya niyo mari akuruka niyo mari nini? Kabibi niwe wali mukuru alafu Mpa ni wa gatatu. Riu fafa wanyu jirie etagwo? Fafa itu etagwo Rama Katembe. Katembe. Rama ni Rama ya ara kana ya R. Rama Katembe. Ito ni iwa ko ni tuli eto confuse agaero na wata kuigwa mundu akwira I love you na bali na uru. Riu ri na njira nguhi uretha Kabibi, Mpa na my dad na your dad. Rama Katembe. Mwirikaine na ori? Ngiro ni tata mathire kindu 1996. 1996. Niguo baba okire akimakua agithie nao. We watigirwo niki mwena?
anga my sister ndaciarĩtwo no acokire gũka baadaye no ndarĩ kanini atĩ magĩthiĩ nĩ ta cũcũ aigire niĩ ndigũ tondũ nĩ mũnini agĩkua cia angĩ. Okay. Right. No uririkane uri wale mahanaga tondu kana wae uri okanini muno? Ndari okanini ndingĩririkana ona mũndũ. Ndũngĩririkana? Ndingĩririkana. All right. Mũndũ gwĩtwo Kabibi na Mpa na Rama Katembe. Acio nĩo wokĩte gwetha last time na no ũretha nginya mũthenya. Ũretha mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ wanaigua ũndũ wothe ũrahusu rĩngĩ your sisters? Gũtirĩ hĩndĩ ndaigua no kwĩ mũthuri ũmwe wa kũu gwitũ wanjĩraga anjĩrire tũranjĩrĩte kũrĩa maikaraga no nĩ ndamwĩraga maita maingĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Maria Kani hau posta ndamwĩra maita maingĩ andware ekwĩra stia January nĩ ahũrĩire ndamũhũrĩire ngĩmũrĩa rĩu abangire atĩ akũkandwara gwĩ baba akĩnjĩra tondũ rĩrĩa ngakorwo off rĩ nĩ ũkũhinga tondũ nĩ raingĩra rĩrĩa ngakorwo off nĩ ngagũtwara tondũ athia na marori ma gũthiĩ Tanzania na kũu ũguo nĩ akanjĩrire no ngũkinya hau gate-inĩ ũingĩre tondũ niĩ ndingĩingĩra ndecokire kũmũria nĩkĩ tũgĩtigana nake hau ngĩmwĩra nĩ sawa. Koguo we mutire muonana na baba wanyu kuma wĩkanini from 1996 your sisters mutire muonana na nĩ ũtũraga wendaga kũmona mũno mũno. Okay. Ndĩrenda tu ũgũkũhe chance ya mũico angĩkorwo hena kũndũ kũngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ last time ũtaririkanire ũngĩwenda kũgweta kangĩtũteithia? Atire kĩndũ kĩngĩ? All right. Na rĩu ngoro yaku ĩtũraga ĩrireirie kuona andũ aya anyu your sisters erĩ na baba wanyu? Nĩ ngoro nyendete kũmona mũno tondũ cũcũ rĩrĩa twaikaraga nake kwĩ hĩndĩ twamwĩraga cũcũ na sisters citũ ciathire kũ tondũ nĩ twĩragwo twĩ nacio agatwĩra acio marĩ gabira no maikaraga Mombatha. Kabira rĩu na mũndũ ndakanoke athiĩ gwĩ gabira niĩ ndatinda ngĩmwĩra nĩ ngũmetha rĩu rĩrĩa twokire kwĩ bayanti ũyũ rĩ ngĩmwĩra nĩ ngũmetha akĩnjĩra nĩ wega kũmetha tondũ nĩ anyu no ũmethe nĩguo nĩ thakame itũ mũkorwo complete family akĩmwĩra nĩ sawa na agĩkũhe rũtha na akĩhe rũtha biũ ngĩcoka ngĩhũrĩra my uncle ũcio brother mami ũrĩa ũtigĩtwo ngĩmwĩra uncle nĩ ndĩretha sister ciakwa na baba kũrĩa mathiĩ. Agĩkwĩra atĩa? Anjũrire rĩu nĩ ũkũmona ngĩmera nĩ hoyaga tondũ kwĩ mũthenya ũngĩ ndamwĩra nĩ ndĩmethaga anjũririe rĩu ũkwambia kũmetha ngĩmwĩra niĩ nĩ thikagĩrĩria Kameme na kwĩna andũ na nĩ kũrĩ Njanjo kwĩ andũ methagĩra andũ aciari na kwĩ angĩ matigagwo nginya marĩ anini na makamona. Koguo wĩna wĩtĩkio? Ndĩna wĩtĩkio. Ndĩrenda ũrore harĩa kamera ĩrĩa na warĩrie your sisters na baba wanyu ngũnengere chance umere wĩ gũkũ na wĩikaraga Kayole kana Naivasha no wende kũmona na nĩ ũiguaga ngoro yaku he mwanya ũtangĩhota kũihũrio nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ? Dad, hali Rama Katembe, mimi ni mtoto wako mwenye uliachanga huko Murang'a pali kunaitwa Donga. Bibi yako alikuwa Margaret Njeri. Niko huku kwa Kameme na kutafuta na natamani kukuona tukue pamoja. Ulienda na sister wawili, mmoja alikuwa anaitwa Kabibi na huo Mpa. Na natamani sana kuwaona tukue pamoja na wao. Na tuko na my sister hapa, tuliachangwa naye na my mom. Nataka kuwaona tu penye mko. Alright. Na no nyende wĩre your uncle ati no ukona sisters yaku ndedo mwĩre ũguo. Uncle Jogu penye uko. Niko huku kwa Kameme, nimekuja kutafuta sister zangu na najua siku moja nitawaona. Na wĩna wĩtĩkio ũcio? Na ndĩna wĩtĩkio nĩ ngũmona. Alright, thank you so much.
ucio nĩ mwarĩ wa Katembe na nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma tondũ hena maũndũ merĩ matatũ ndĩrenda mwaranĩrie na Nũngari thutha ũcio ũnjeterere itano ndũkambe gũthiĩ ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũnjeterere nĩ ndĩroka gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ũngĩigua atĩa rĩu kairĩtu ũkaigua atĩa rĩrĩa ũkamona nĩ ngakena mũno alright ũguo nĩguo gũkũ kũhana gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ na ndeherwo ageni acio angĩ akwa na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria gũtugana na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri mĩrongo 150,000 Kenya shillings 150,000 Kenya shillings ciringi ngiri 150 ndĩrenda gũkũhe ndagĩka igĩrĩ 1 minute 30 seconds akorwo ndwĩkĩrĩte igana wĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 alright ndĩrenda ngĩcokereria ngũnengere ing'otore ndĩrenda rĩu we ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa message yaku ha thimũ ũnyandĩkĩre kiugo rent ũtũme gwĩ 40528 andĩka kiugo rent ũtũme gwĩ 40528 maũndũ maku maikare meconjo ndĩrenda tu gũkũririkania ũkwandĩka kiugo tu rent ũtũme gwĩ 40528 ũndũ ũrĩa ũgwĩka mbeca ciaku 40,000 ũnengerwo ũrĩhe rent yaku okorwo nĩ ya ciringi 40,000 nĩ ya mweri ũmwe okorwo ũrĩhaga ciringi 2,000 ĩyo nĩ mĩeri igana ĩyo nĩ mĩeri 20 akorwo ũrĩhaga ciringi 10,000 ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ ciringi ngiri agĩkorwo arĩhaga ciringi 2,000 na nĩ ciringi 40,000 akũrĩha mĩeri igana mĩeri 20 alright akorwo arĩha ciringi 10,000 nĩ mĩeri ĩna alright ndĩrenda gũkũririkania atĩ ngĩcokereria ndĩrenda gũka gũkũhe ciringi 150 ĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 o rĩu Dhahabu Land Limited rĩu nĩ gũkũra marakũra na nĩwe metereire mũgũnda ũyũ ndakwĩra wĩ harĩa Sagana harĩa makutano ma Mwea 2.5 kilometers kuma hau mũbarabara ĩyo ya gũthiĩ kĩrũgũ gwĩtwo Mwea mũgũnda nĩ wa red soil 50 by 100 395,000 maĩ na thitima ciekuo wĩna perimeter fence ya thitima na ũrarĩha oro mdogo na ũhoro ũcio nĩguo ũcio ũrona thĩinĩ wa screen ndĩrenda ũhũre thimũ ĩno ũmere we nĩ ũrenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda 0707 177 177 0707 177 177 bas ũguo nĩguo gũikaire ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa mbeca nĩwe ndĩrenda kwaria nake oro rĩu kamũiria acio angĩ ndeheirwo nĩ Nũngari rĩu we nĩwe ndĩrenda kũhũrĩra thimũ wĩikare wĩ mũndũ wĩikare wĩ mũndũ mbeca rũgwĩtwo Samuel Munga wa Njeri na Samuel Munga wa Njeri agĩkorwo gathimũ gaku nĩ ũhoretie no gũciĩgucia tũnengere mũndũ ũngĩ hai Samuel Munga wa Njeri kaĩrĩ kĩĩ gũrathiĩ na mbere alright ageni akwa makĩrehwo ndĩrenda gũkũnengera mweke ũchangamke mũndũ ũgwĩtwo Samuel Munga wa Njeri nĩkĩ thimũ yaku muorania Samuel Munga wa Njeri nĩkĩ thimũ yaku muorania oro rĩu alright ndĩrenda ũngĩ rĩu tũmũnengere thimũ mbeca oro rĩu aikare mũndũ wĩna mbeca
kamuiria macokereirie ucio uhoretie thimu ndirenda kumuhe chance ya muico ndirenda kumunengera chance ya muico mundu gwitwo Mr. Monga na guku ni twacererwo nginya ni kana. Alright. Guku ni gwa Kameme kayuka muingi na tabarira ni tabarira ya Njanjo. Ndirenda guikaria andu mecojo. Andu mecojo maikare mena bia. Tambe torore mundu gwitwo Vini uria maundu make maikaire. Vini we mwega? Wewe wetagwo Vini u? Uyu wa Kirimani Nyari urakuhurira thimu? Kaĩ wĩ bara? Uthiĩte ku? Thiĩte na gũkũ Kamati. Urutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa ciĩbarũa. Ciĩbarũa irĩkũ? Kũhũra nguo. Kũhũra nguo? Rĩu wathiĩ kĩbarũa? Ũrĩhagwo cigana? Mũthenya 400. Nĩ ũhoete Ngai rũcinĩ rwa mũthenya waigĩrĩra igana? Ngoretwo na ngĩmũhoya makĩria. No ũhote kũrora thimũ ũtarengete? Yaku nĩ ĩrĩa smartphone? Ndũkĩrore wĩkĩre loudspeaker ũcoke ũrore kana he kĩndũ gĩoka? Nĩndĩrona message. Ndũkĩrore message ũtekũrenga thimũ githĩ tiguo? Nĩndona. Wona ki? Ndona 150. Nĩ ũrĩ wona kĩndũ ta kĩu? Ona thimũ yake maka. Thimũ nĩ ya maka. Rĩu mbeca icio ũrabangĩte gwĩka atĩa nacio tondũ nĩ njugaga mũndũ akorwo ebangĩte? Ndĩraugĩte harĩa nguonera mbeca ngwanjia kabiacara ka M-Pesa. Kũu? Ona gũkũ Kamati. Kamaki ici? Rĩu Ngai akũrathime icio mbeca nĩ ciaku. Nĩ twairathimithia. Na Ngai witũ akuonekanĩre na akwaramĩrie mĩhaka ũtuĩke billionaire. Amen. Na niĩ njugio nawe ona. Rĩu nĩ ũkũhũra nguo mũthĩ wĩna 150? Rĩu ona to ngĩgũcokerio haha. We coka. Ningagĩtio ũndũ. Coka wĩna indo rĩu. Tinda hau ũkĩharakio hau wĩna 150 ũkĩragwo ndũna kamũra wega. Acio na no marĩhe acio megũkũhũragĩra nguo. Alright, thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na wanjia gabiacara ũrĩtwĩte tũgakahoere. Ucio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgũthia kũhũra nguo na ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka we no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 maũndũ maku maikare mechonjo. Ndakũhe rĩu ndagĩka kumanagia thaa ici nginya ndagĩka icio ingĩ rĩu nyambĩrĩrie ndĩrenda gũkũhe 10 minutes ũkorwo wachangamkĩra uguo M-Pesa paybill number 7575751 ukorwo rĩu ũgĩkĩra igana rĩaku we nawe nĩwe rĩu nĩwe ũratuĩka mũhotani. Andũ a nduthi ndĩrenda kũmũririkania M-Pesa paybill number yanyu ndĩrĩ ĩrariganĩra ndĩrĩ ĩracenjia nĩ 77892 account. Caria namba yaku ya mwanya mũno, namba yaku rĩu ĩrĩa ĩ thĩ biũ ucoke wĩkĩre ciringi gĩbaũ. No wenda kwĩhotanĩra pro box wĩkĩre ciĩbote na wandĩke ka. Alright, no ngĩmĩandĩka na KER no wega. Rĩu ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ kũndũ gũgwĩtwo reke tumenye ni kaunti iriku. Habari ya wananchi watukufu? Salamu. Hata mtoto amejibu salamu. Aya. Dada yetu pande ile, wewe unaitwa nani? Kibibi Fatuma Rama Katembe. Leo nyinyi wote mko na watoto? Nasa ni mgani wanalia? Ni wako. Aya, sasa tutasijui vile tutafanya. No malega. Hii sasa kuna kitu zile vitu unampatianga ile flask yake ile ile nini? Nyonyo ama mnyonyo. Nyonyo. Si umpatie na ufunike ndio hiyo inakuanga chakula ya mtoto. Haya. Huyu sasa wa kwanza huyu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kibibi. Kibibi. Kibibi kutoka wapi? Mariakani. Mariakani. Habari ya wewe na habari za Mariakani? Nzuri sijui. Sasa hii lugha ya Kikuyu naelewa kidogo. Lakini tunasalimiana hivi. We mwega, alafu unasema de mwega. We mwega. Mwega. All right. Sasa wewe ndo Kibibi. Kibibi. Jina ingine? Naitwa Kibibi Fatuma Rama Katembe. Wewe Kibibi Fatuma Rama Katembe. Katembe, wewe kwenu umezaliwa mkiwa wangapi? Tumezaliwa katika tumbo la babangu na mamangu. Tulikuwa tuko watatu. Mlikuwa watu watatu? Haya, sasa nani mkubwa? Mimi ndo mkubwa. Wewe Kibibi wa kwanza. Namba 2? Mupa. Mupa ako wapi? Mupa huyu hapa. Huyu. Haya, alafu tunaenda Rehema. Rehema, sasa mlikuwa watatu. All right. Mupa. Hujambo? Jambo. Sasa mtaniwia tu radhi kwa maana hii mimi nimezoea kuongea kwa hii lugha ya Kikuyu. Haina shida. Na mimi sijai ationgea ati Kizungu nikalipwa. Mimi huongea Kikuyu nalipwa. Kwa hivyo mtu asiwahi dharau lugha ya mama. Kweli. Sasa tuko hapa. Na karibuni sana hapa Nairobi. Mara ya mwisho kuja hapa Nairobi ilikuwa mwaka gani? Hii ndio mara ya kwanza. Hii ndio mara yenu ya kwanza? Hapo mara ya kwanza ni hiyo kabisa. Tulipita, tulikuwa tulichukuliwa na mama yetu akaenda na sisi Murang'a. Kwa Mwangi wa Iria. Alipoenda na sisi Murang'a, alafu tukakaa, tulikuwa bado tuko wadogo, hatujui tulikaa how long. Alafu baba yetu akakuja huko pamoja na baba yetu mdogo. Akakuja tuchukua. Sasa huyo ndo baba mdogo? Huyo ndo baba mdogo. Habari ya baba mdogo? Tumia microphone. Habari ya baba mdogo? Nzuri. Hautumii microphone vizuri. Mikaribisha hapa tu kwa mdomo. Habari baba mdogo? Nzuri. Wewe waitwa nani? Mimi naitwa Tungwa Katembe Nzembe. Tungwa Katembe Nzembe? Ndio. My goodness. Leo nitakipata. Sasa wewe ni mkaaji ama mzaliwa wa Mombasa? Mimi ni mzaliwa wa Mombasa. Mariakani Mkilo. Ndio. Sasa kule nasikianga ati majini hapo. Ushawahi kutana na jini? Sijawahi. Nilisikia ati kuna mwanadada ati alikuwa merembeka vizuri, wanatembea na jamaa wa huku Kikuyuni. Sasa alikuwa anataka kuruka ile sasa maji ya taka. Kuruka. Sasa akainua ile lile vazi lake hivi, buibui. Unajua ilitokea nini? Badala ya nyayo za binadamu ikatokea zile sasa za punda. Jamaa alishtuka. Sasa wewe hujai kutana na jini? Mimi bado. Alright. Haya, watu huwa wanapatiana story mingi ati Mombasa usichape paka, ati huo paka anaweza kukupata usiku akuulize wewe ni nini fitina. Ulikuwa unanichapia nini? Anyway, hizo ni story. Na kuwa pia nyinyi huwa mnasikia story mingi za pande hii, si ndio? Lakini sisi wote ni wa Kenya. Si ndio? Haya, sisi ni wa mama mmoja, mama ambaye anajulikana kama Kenya, na sisi ni wa Mungu mmoja. Kwa hivyo karibuni sana hapa Kameme FM. Hapa ndio huwa tunafanyia kazi. Na Mungu akitujalia tutakunywa chai pamoja. Na mahamri. Sasa nyinyi huwa mnatumia mahamri, sisi tunatumianga kitu inaitwa mandazi. Sasa mtu anaitwa Mupa. Sasa wewe unaweza sasa mlizaliwa mkiwa watatu. Sasa nyinyi kwani sasa huo mwingine dada Rehema mmekuwa na yeye ama imekuwa namna gani? Mara ya mwisho mlikuwa na yeye ilikuwa mwaka gani? Hiyo kitambo tukiwa wadogo. Ilikuwa mwaka gani? Gai. Manake sisi tulifika kule Mariakani, mimi niliingia shule 98. Sasa kumaanisha kama hiyo 97. 96, 97, 98. Kama hivyo, yani hivyo. Manake 92. 98 ba mdogo mimi ndio. Sawa. 98 mimi ndio niliingia class 1. Kumaanisha kule tulichukuliwa 97. Sasa hebu nielezeni, huyu nani? Huyu mzee anaitwa Katembe. Katembe yuko wapi? Babangu. Hapo ni babangu. Huyo Rama Katembe. Alikufa mwaka gani? 2010. Alizikwa huko.
Sasa kuna mtu yenu sasa amjawahi kuwa na yeye, umeniambia ni dada yenu ambaye anaitwa Rehema. Mshawahi chukua hatua yoyote kumtafuta? Mbona? Sasa mwenye ambao alikuwa anaweza tuonyesha ilikuwa ni baba yetu. Na kaaga. Sasa imekuwa maisha ya kubahatisha, mko na dada lakini hamjui ako wapi, na pengine mko na watu wenu, mko na shosho, yule nyanya hamjui wanaishi wapi, wako wapi, hata hamjui. Mama naye mara ya mwisho kumuona hiyo kama hiyo 90s. Na huwa mnatamani kumuona. Alright. Sasa mimi nimewaleta hapa ili tukaweze kusuluhisha hiyo maneno ama namna gani. Kwa hivyo mjitie moyo, na hiyo machozi inatoka, hiyo ni kawaida ya binadamu, kwa maana uko na ule utu huo ndio unafanya sasa machozi yatoke. Alright. Rama nani huyo anaitwa Mpa hata wewe story ni kama hiyo. Na maneno imekuwa hivyo, hamjai muona mama, hamjai muona Rehema, na mmekuwa mkitamani, lakini baba naye akaaga. Baba alikataa, alikuwa anakataa kutuleta huko kwa mama. Alikuwa anakataa. Lakini unajua sasa dunia ni mviringo. Maneno inaweza fanyika. Haya, ningependa tu mtulie kidogo alafu tujue namna gani. Dada gukuririka ni yawe mwiroreri wa Kameme TV, na we uratuthikiria thiini wa tabarira ya Njanjo. Ndirenda tu o gukuririkania ati ithuĩ nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, na ndirenda tu o gukuririkania ati ngicokereria ithuĩ nĩ mbeca tũraheana tondũ he wĩra tũrenda kũruta wĩra wa bata mũno, na nũngarire ngwĩciria nĩ ũkũgũthũka. Na ndirenda tu o ũririkane ndĩ na mbeca ciaku ciringi 150,000 150,000 Kenya shillings, na nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Wini rĩu nĩ acoka ndakũhũra nguo. Mũtũrĩre waku naguo mũthenya wa ũmũthĩ no ũcoke, no ũgĩe na U-turn, handũ ha gũthiĩ kũhũrĩra andũ nguo we wambĩrĩria gabiacara gaku, handũ ha gũthiĩ gũcinĩra andũ iraĩ wambĩrĩria gabiacara gaku. Kĩndũ kĩrĩa ũreka no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill numbers 7575751, account name andika ritwa Kameme, alafu wekire ciringi 100. Ndakuhe only 5 minutes ngorwo ngirikania nawe, only 5 minutes ikira 100 rĩaku oro rĩu kehurire mundu ugwitwo uyu ungi mundu toreka ni akihingũrĩire thimu. Haya, mtoto anyamazishwe. Haya, nimagũkĩhingũra. Alright. Ndirenda gukuririkania ati muthenya wa ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, nyandĩkĩra rĩtwa tu rent ũtũme gwĩ 40528. Nyandĩkĩra kiugo rent ũtũme gwĩ 40528 nĩ ũndũ wa ciringi nginenge ciringi 40,000 cia kũrĩha rent. Ũguo na ihenya. Alright, ageni akwa nĩ macoka amwe arĩa ngwendaga moka maingĩre, na kana kau nĩ ngwenda kaheo kĩndũ gĩgwĩtwo mũnyonyi. Jega githĩ wanjĩrĩte we nĩ gũkiria ciana. Kwa hivyo apatiwe haki yake alafu ifunikwe. Alright, thank you so much. Na ũguo nĩguo gũkũgũikaire. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka only 3 minutes ngĩũka ndĩraheana ciringi 150 ĩngĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Bas ũigĩrĩre ciringi 100 maũndũ maku moke macenjetie. Alright, ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na itanathiĩ nyandĩkĩra kiugo tu rent ũtũme gwĩ 40528 40528 mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩrenda gũka. Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twina andũ megũkũ, na sijui lakini mmebarikiwa na watoto. Wewe uko na watoto wangapi? Niko na watoto wawili. Kuna watoto wawili. Huyu sasa ni wa pili. Huyu ni wa pili. Okay.
Huyu sasa ndo anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Najma. Najma. Najma, huyu ni msichana ama ni msichana? Ni msichana. Haya. Uniwie radhi kwa maana majina kama hayo tujaizoea hapa. Haya. Na huyu mwingine amepata kale kadogo anaitwa nani? Beverly. Beverly Wamboi. Hey. Okay, Wamboi sasa ni nani? Mevia. Mevia. Haya, sasa hiyo jina ama ni mother in law? Yeah. All right, sawa. All right, sasa nataka tu kuongea na mtu ambaye ameingia pale nyuma. My sister, we mwega? Ndĩ mwega. Ndĩra ũndirikanie o marĩtwa maku na ũnjĩre ũkĩte gwetha gũkũ. Njĩtagwo Rehema Wanjikũ. Na njũkĩte gwetha my sisters na dad. Your sisters na father wanyu. All right. Na marĩtwa mao no ũririkane? Jina moja. Jina moja. All right. Sasa sijui vile itaenda kwa maana hii mzee anaweza kushikia mtoto. Mpe mtoto. Hapo fampe. Kwa maana kuna kazi nataka ufanye. Sawa. Katoto katulivu. Na kanakaa kuwa tu daktari. Naye huyu wa kulialia huwa anakaa kuwa tu politician na mtu wa biashara huyo. Haya. Oya kana kajeka onerusi. Ni akuhota? Getoro. Yusu rusi. Rusi higura na ihenya gatokirite ndume uma. Atapoa hatukai. Simama. Daka moja tu. Hata kamelana. All right. Direda tu kuna ule dada yako ulikuwa mmekuwa mkitafuta. Wewe taba ujire ati ujira witagwo? Rehema Wanjikũ. Ulikuwa unatafuta nani? Sister zangu na dad. Nani sasa? Mpa na Kabibi. Jina ndo unakosea kidogo. Wewe unaitwa nani? Kila mmoja na pronouns kivyake. Wewe unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Kibibi. Wewe unaitwa nani? Nani? Wewe unaitwa nani? Mupa. Direda kukuririkania huyu aliambiwa na anko yake si virahisi na haitawezekana kuwapata watu wao, kuwapata dada zake. No galireda uwe microphone hiyo na ihenya. Na sasa ningependa tu kuwa introduce kwa dada mwingine wenu yuko pale nyuma. Etagwa atia? Judy wewe kaa tu hapo nyuma. Jana anaitwa Judy. Sasa hao ndo hebu muulize anaitwa nani? Muulize huyu. Anaitwa nani? Mimi naitwa Kibibi Rama Katenda. Kutoka Mariakani. Haya, wewe mwingine muulize anaitwa nani? Naitwa Mupa Rama. Haya. Sasa hebu sasa huyu ndo ule sasa hao ndo dada zako wale ambao amewatafuta usiku mchana hatulii machozi na ninajua ni mambo ambao ilifanyika ambao hamngependa haikuwa matarajio yenu ama mapenzi yenu lakini ilifanyika. Sasa huo ndo dada yenu. Sasa fanyeni vile mngependa kufanya. Kwa hivi sasa. Twalirie. All right. Dada kuhurira mundu umwe o thimu kuria gitunguru gigithiaga na mbere. Aya, endeleeni sasa mtazame uangalie mapua. Hello. Eric we mwega? Mwega. Njitagwo Nyari. Njitagwo Eric. Ndirakimenya wewe witagwo Eric. Rĩu rĩ nĩ ũgũthakĩte patapata 7575751. Nĩ warora M-Pesa yaku? Ndĩrona ĩna kanyamũ. Kanyamũ mũthemba ũrĩkũ? Ĩna 150. 150. Wĩkaga atĩa? Nyendagia matunda. Kũ? Kũrĩa City Park. Rĩu koguo nĩ ũkũ-boost kawĩra gaku? Mũno. Toima handũ gũkĩnyandĩkĩra ka message ndirĩ gĩũka gũgũ-promote. Mbeca ici nĩ twakũrathimĩra. Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka. Thank you. Thank you so much. God bless you. You too. Amen.
ucio nä mwä hotanä umwe wa ciringi 150 twina andå 12 koguo ndahota kwaga kuhota kumahurira othe no ndirenda kumagweta orothe no nä ndärerwo nä må ndå å gwä two Njenga tå hå rä re andå a nduthi mwä hotanä wa nduthi. Kwa hivyo hawa ndo dada zako na ebu pale ni sawa, endeleeni kunogonezana pale, wanaulizana maswali sijui wapi. Kevin, we mwega? Mono. Yes, ugaoka muthenya wa Saturday niwe mwihotaniri wa nduthi sawa? Thank you guy. Aya sawa ni tukaria Saturday. All right, thank you so much. Ucio ni mwihotaniri wa nduthi no nginyagia kama maundu macio mothe. In short, tuthiete oro wega riu ni ndona ni kurania marorania ate gwathire atia huyu mupa. Sasa wewe umekuwa ukinisumbua, unataka kuona dada yako, kwani umeshangaa? Ndio huyu sasa. Nani huyu ambaye anaitwa ni Kibibi ama ni Kabibi? Kibibi. Sasa dada yako ndio huyu, umekuwa ukinisumbua, unataka kuja kumuona, sasa ndio huyu. Haya pale unashukuru. Na gani ongea manegera microphone. Mungu awabariki. Yes, pate shika microphone. Kuna ule, ebu introduce dada yako kwa ule mzee ambaye ameshika mtoto, ni nani? Ebu muelezee. Rehema ni baba yetu mdogo. Muelezee, mwambie majina yake. Yetu Atungwa Katembe Nzembe. Na mara brother baba yetu. Sasa hiyo maneno mengine ushamuelezea? Nitamuelezea. Utamuelezea. Haya, hiyo maneno mengine umeshamuelezea? Usimuelezee. Sasa hivi mtaelezana pale nje, lakini yote maneno iko salama. No, shosho wanyu, okay. Your aunt anaitwa nani? My aunt. Anaitwa Penina Njenga ikaraga ku? Kajiado. Ningependa tu salimie Penina Njenga, your aunt, umwambie sasa uko hapo. Umwambie Aunt Penina uko hapa na mtapatana. Hebu angalia pale kwa ile kamera. Ni hapa tu. Ongea tu venye huo unaongea. Niseme. Umwambie Aunt Penina tuko hapa tutapatana. Aunt Penina tuko hapa tutapatana. Maneno iko namna hiyo. Ino ni familia ya muthuri ugwitwo Katembe. Kutoka 1996 kwa mpaka saizi ni miaka mingapi? Hiyo ni miaka karibu hiyo ni miaka karibu 24. Kwa hivyo yale ambao hawezekani kwa wanadamu inawezekana kwa Mungu. Ukogwo kaire tu ndo wakiona na nonyende patie microphone, nonyende waliria anko umwire maundu maria mwire kiama ni kiaringika ndenda urore haria. Anko, nimerudi sana kwa Kameme na nimepata waliria gikuyu nidona sisters yakwa na nidakena meguko kwa Kameme. Mwire riu maundu maria oiga matingihoteka Ngai ni ahingia. Ngai ni gwite mahoya makwa tondu ni ndamona na watu kana wao. All right. Thank you so much. Nataka leo ineganire gihire no kwaria mararia ndirenda gutangatha ehotaniri a ciringi 150 o mundu gwitwo Joseph ndikugweta ciothe 0711 karikia na 15 mundu gwitwo Margaret 0709 0707 ekarikia na 14 mundu gwitwo Beatrice 0715 ndikugweta icio ingi mundu gwitwo Ann Ngoge 0722 ekarikia na 19 mundu gwitwo Anastasia 0718 ekarikia na 14